Good morning o hare hothe uri ni twaingira ikereka ria keri ria tabarira itu ya muthenya wa muthe hau kabere mwana Kamau akangethe na speaker wako ria kundito county ya Nyeri wakiri Kagucia na ndaigwa maiga niko no kuranyitana ndeke tunyitithanie riu na ithaa riri ria keri riria tugukorwo tugithie thibitari tutikwariria maundu ni ndagite kana ndi munini ndirahikire ndiragia mwana uhoro wa kwaga kugia mwana ni uhoro uhutitie andu na njira nene muno nikio ngucaririe ndagitari ugwitwo Joki Fernandez ni gynecologist wa guthomera na kuruta wira etagwo nginya training and practice na tuko tukiaria maundu maingi muno megie uhoro ucio wa kwaga kugia mwana ikona gathina hiyo ngenda kwariria ndagitari na ba SMS dinayo haha na ni igire inyanya no thi Facebook page ya Inoro TV ya Njoroge wa Githiji kana twandikire na njira yothe ngweta gutukinyira nigetha tukorwo tukiromboia kiuria giaku nyambe nyite ndagitari ugeni ndagitari wi mwega twirigaine o hindi ciana cia hingite ni kuhinga cia hingaga yes no kijira ciana nyingi ni irathukangia kana miturire ciana nyingi muri cia tuiretu ni thukangitio ni ndawa cia gubanga uciari na riu ni marahingurire thukuru na riu ni turona tukuhope ati uria twaririe na aciari ni mahotire kurora ciana ciao na ni mamaiga wega uria riu macoka thukuru ni mekuhota guthoma no ni turamenya ni kurakweretwo na challenges nyingi mucie na ciana cina mathina maingi na mameciria ni tukuhope then ni tukwata kumageria na kumatara niguo mahote guthoma wega ndu ri kwena horo wa kwaga kugia mwana no nyende wa be ujire atire mundu angimenya atia nima ena gathina ni thutha gwetere hinda rigana atia kana ke wagire gukorwo kiroro kona haha agahe handu hena gathina hatira ni hanyitana okay kogwa riu infertility kwaga kugia mwana ni muthuri na mutumia mageretie kugia mwana kahinda ka mwaka umwe 12 months na kahinda gaka ni maracemania kimwiri maita meri kana matatu o kiumia na matirahuthira njira ya kundigiriria kugia ciana koguo me hamwe maita meri matatu na mwaka uthire matari maragia mwana riu ni hau niguo andu mambagiriria kwiyuria kana no gukorwo kwina thina no muhaka mukorwo mwi hamwe ndungikorwo ati muthe haraihu kana wewe kuraihu na mutiracemania regularly mucoke muge mutiragia mwana na uhoro cio kugia mwana rahutia wanjirire hindi tureka kwari uhoro cio miaka mingi mithiru kinjira ona ni gukoragwo thina to mutumia ni ari riu kwaga kugia mwana ni thina wa couple marieri tondu ahota kuona twinawe ni tuhikanitie na twinawe tutiragia mwana no ndakorwo na muthuri ingi ni guhota wikata ni guhota kugia mwana koguo ni couple murieri hau ni ho na koguo andu magirirwo ni ku access meta couple marieri no thino koragwo atiriria kuragia mucio ucio nduri mwana muthuri akarehe mutumia ni ithu twiragwo ni ithu tukoragwo na thina na kaingi ni tukoraga athuri nio mera thina wa kwaga kugia ciana koguo twenda ku access marieri muthuri na mutumia na gacoka ngaigua to kugia mwana ona kuohanda kwi marohanda no ndirarikia kana ndirakinyia mieri ire ya kugeheo mwana kweri ku conceive kugate ni wagia nda na riu kwina aria magiaga nda no makaremwo ni gukinyiriria ikauma itakinyite shumaga riu kwina iria shumaga first trimester itare ginyu shume week 12 weeks na riu ige ikauma second trimester kana mwana gakwira nda kana iria ingi mwana gakwa hakuhi guciarwo koguo ona hau mucie nduri na mwana ona no nyamya riu macio mathina ni different koguo mutumia nyarahota ku conceive no ndarahota gukua mwana to the end koguo macio riu ni mathina tofauti rureke tuke horo wa riri niki gitucungagiriria mundu kwaga mwana kuringana na wewe ta ndagitari na maundu maria wonete ni causes iriko kana niki ungiuga gitumite andu ingi makorwo matiragia mwana twambe turore uria wa ndari agia mwana mbere okay koguo uria utari wagia mwana iyo condition tumitaga primary infertility primary ni kuga nduri wa conceive mwana onomwe na kwina primary remember jugire ni murieri muthuri na mutumia koguo hota gukorwo kihiko-ini giki nduri wagia mwana no kuria maybe wari na mutumia ungi agikua kana mugitigana no ku ni waciarite mwana koguo ni tukiariria couple no tumenye haria thina uri kondoda gikonyori waciara ringi ta muthuri wina ciana ingi na kuja no mutumia ndari aciara tukona hau niho thina ukaragwo ko primary infertility ni mutumia kana muthuri utari wahota ku conceive kana uteithia mundu kugia mwana na mathina ni makoragwo me maingi na
most of them makoragwo me mathina ma guciarwo namo na ni maingĩ tuge development ya mutumia ucio muiritu kana guciarwo gwake genetics he handu itari na thina koguo ena mathina ma genetics koguo ndi kuga ciungo ciake cia mwiri itithondeketwo wega na mathina ma guciarwo kana no korwo hormones ciake itiroka wega na nikio twiraga aciari ungikano na wena mwana wa muiritu nena miaka 17 na ndari arona kahinda gake ni wega guka thibitari tondu rimwe ni tukoraga atumia riu ni hindi arathie kuhika ena miaka 30 na ndari ona kahinda nena muthuri haha nyarenda kuhika riu ni hindi maroka thibitari ugithie kurora ukaccess mutumia uyu na ndagahota guciara mwana ni undu wori aciarirwo na ndari na aciari makumutwara thibitari ya kwena andu makoragwo ndiukani muiguaga this condition nitame matiramenya kaniri tukania intersex or ambiguous genitalia can all those mathina ma genetics na ni wega mwana aciarwo akaccesswo tene niguo riu akahota kuassign gender sometimes tutikoragwo tukimenya tondu woria mwana hana no tungika genetic studies ni tukumenya oh this is a boy no hana kairitu for whatever reason riu tukamwassign gender ya yage riu nukorwo yake ko ndukaigi atiriri tondu njiguaga ringi mwana ngicero tondu kaingi maciaragwo mena ciega cieri aciarwo na ciega cia kahĩ na cia kairitu ukoguo agirire oke kwi ndagitari agikora na kaundu takau tondu ena ciega igiri but ena genetic sex ya tikuga atikire orona niko no aciari maugaga reke ndimutue kairitu tondu ndrenda kairitu but no ukorwo he's actually a boy koguo tugeka genetic studies niguo riu tukamenya mwana uyu egukura according to the proper gender mathina ma athuri namo ni maingi kwina maguciarwo onamo na kwina maria makwayagwo muthuri agithie na mbere na uturo wake so for example again genetic genes rimwe ni ikoragwo cihitanite kana athuri rimwe no marware mirimo ta njaritie uhoro wa murimu witagwo mumps mumps tataga wa mungai na mwana wa kahĩ angirwara mumps ya testis ni thukagia testis na mwana ucio ndakahota kugia mwana na nikio na mumps ni koragwo na njanjo MMR vaccine and it's around and it's available koguo mwana wa kahĩ ni agiru nukorwo agithecwo MMR kana mumps and rubella yes it's a vaccine and niguo kugiriria niguo it's a viral infection koguo no handu ha kunyita kuria menyerete andu kuimba mungai wetagwo mungai yuke na guko gwe mumpsitis damages the testis na riu andu aria meda gwikira guo tight jeans tight underwear andu meikaraga they for long time ta andu aria matwaraga long distance truck drivers baithikiri matereba ma maturera tondu riu ri ciega ici cia mwiri cia muthuri ciagiriu ni ukorwo ikihang niguo temperature ikorwo a bit lower na mwiri wa muthuri no mwagikoni no ikari you're always squeezing yes temperature ni thukagia niguo bagakorwo batirahota kugia ciana andu manyuaga njohi muno onao makoragwo na thina ucio wakwaga kugia ciana as men na mathina mangi maingi koguo ni wega ungikorwo ni urona ndurahota kugia ciana ugoka kwi ndagitari na tuoya ka history kega na nitukugeria kwa isolate haria thina uri haya nduke tukihoro ona gongo ngonyitheni na kiuria kiaru haha ni twarikia acio ni primary acio ajirani aria matari magia mwana ringi ama man toikaria na mutumia wakwa for 5 years tutekugia kana but we later got now 10 years later we have not gotten another one haya nona maikara kihinda maga mwana magia kamwe gaka gakiri ningikaga thina riu gukorwo wiku riu mundu that is secondary infertility ni kuga ni muri mwaciara kana kamwe kana twiri na riu hagacoka hagaikara kahinda na ni muracaria na mutirenda one of the things kana gatiroka riu acio as a couple ni mekwenda kuaccesswo tondu tutithioi haria thina uri no ni tui ucio muci no ugie mwana that is it's a good thing koguo ni tukwenda tu access mutumia tuonekana usually ni tubes ikoragwo iblockete mutumia akagia infection aka block tubes kana hormones ciake ti njega ona muthuri ni akoragwo na tube blockage ni undu wa infection koguo kana mathina mothe ma mwiri koguo ni twendaga moke
thibitari tumarore na tukakimenya haria thina uri niguo tukahota kubateithia andu ara mokite tondu na mugikona kirito kiria patients confidentiality niguo ndiriwetagwo confidentiality ati mutigo kiwa niki no tuhe mathina maria wonete makaingi maratuma andu mage kana gakeri wa mathima kiria urathima niki urakora thina niki koguo the number one tugire ni the whole thing of the tubal blockage in women eyo mikiha gukorwo ni twikite blocked yeah kuhingana mikiha okay. That is the most common one okay. No rimwe na causes nyingi but the tubes are blocked sometimes ukona mutumia dararuta matumbi every month dara ovulate na ahota kwa ovulate nyodo nyaranyuaga dawa yeah cia gubanga uciari kana rimwe ni akoragwo na mathina mangi ma hormones ciake sometimes stress utuika tu ina stress na stress ino eroka na tondu ni hindi urafutirwo wira ni hindi mwana ngarathi form 1 ni murathamire nyumba ma stress ma mwiri ni mahota batuaga mundu akore gutuika dara ovulate anyara tuika infertile koguo those are the common ones cia thuri ni the same thing mikiha ni tuikite blocked muthuri ni aranyua muno ena erectile dysfunction ena darahotona go perform to the end na no korwo mbegu ciake itirathondekwo wega nyundu wa mathina makorainie koguo ni mendaga assessment niguo tukahota kumenya thina hari uri ni kuri muhotete kurora ukona ni iracenjeka ni kwa momokete mukona ringi ona no gucenjia lifestyle ona ti undu munene yeah kwino aria mokaga na mangi kama tuhioma manjire ni njuaga njohi na ni njuaga njohi ya spirits na nigoretwo na stress na 1 2 3 riu wa matara wega rimwe na ni maconceivaga within a kahinda kanini muno kana mutumia gikorwo tubes icio mikiha ni blocked kwina aria tutwaraga operation tukamatwara surgery na makahota unblock the tubes no uria ndirenda kwira andu ni matie gwikara muno aiko no ikarite mwaka na mutiragia mwana muke tene tondu mwanyita thina tene ni mukota ku address tena no mwaikaraga it's more difficult yeah ndathi na mbere rure Kenya bie guthoma ciuria tondu no menya no nginya tumahe kanya igetha morie ciuria nie githiji ndenda kuria ndagitari ndina twana twiri lakini other 3 pregnancies wataiwa na kufia kwa tumbo yani nigete twana twiri no rugethaga gatatu ri maita makiro matatu kana gagakwiranda no ndaratwira arakuona mirigana ndaratwira kana ni ge kanini kani kanena nene 24 second trimester kani mwana we hakuye guciarwo haya twambiriria no cio wa mĩaria wiki 3 cia mbere the first 3 months usually ni mathina ma genetics yeah mathina ma genetics kana mathina ma very early pregnancy ni kana ka formirwo no gati formetwo wega kana mathina ma placenta njugu ya mwana kana mathina ma things like those koguo ni wega kumenya second trimester usually makoragwo no mwana uyo wa conceivirwo ena genetic problems still oria arathia gikuraga niguo mwiri ucio tagiota gwi support kana usually second trimester ni mathina ma nyina hypertension diabetes and other problems with the mother koguo tamu ya tumita tamu ya bereri yani trimester ya bereri tuge ni mathina ma mwana haya yake ori rathi ukinenehaga usually ni support system taro handu tuthiega tukono na cervix ya mutumia ni hingukaga ka expel mwana unono cio mwana ndari na thina ni nyina weka atia wa expel yes koguo ka history kauniga koragwo gikwega na nyenda kumoria gwathiria atia mwana umire atia ni thakame wonire ni mai maumire ni ruo waiguire wari murwaru koguo ukageria na kwina infection mundu angigia shiga cause miscarriage koguo the history ni koragwo very important tale utamutumia tosho ena ka history ogo ni wega kumu assess wega muno niguo tumenye hari athina uri haya hamu ndorori atiriri contraceptives ni irehaga kwaga mwana can contraceptives pills cause barrenness okay not quite tare kwe dawa ici andu mathecagwo cia mieri 3 cindano ino ya mieri 3 njiguaga andu magithecwo riu mundu athecwo cindano iyo for a long time ni ikaraga kahinda atari aracoka kugia cycle yake tari iracoka normal uria agirire na hau ni ho hakoragwo hena thina koguo ni wega also kwa assesswo
yeah kogo ogenywa dawa for a long time niguo mutumia acokere cycle ciake cia kawaida sometimes ni hagiaga thina ni hatekaga time no cio ni uhoro tuthondekaga yeah haya amudraiga atiriri ngogari gucaria ciugo njega muno cia Gikuyu tondu ni thina naguo arega ni mundurume akenda guthi kurima ri ni ranyitara draiga akenda guthi kurima ri ni arenda guthi kurima no ndaraigua tangĩhota gucimba wega ranyitara draiga they know what can the doctor say this about ndeithĩrĩriai aramita soft erection okay riu muthuri tocio ni twenda nake tukamurora usually ni thina wa hormones number 1 kana thina wa meciria number 2 tondu mundu ura aigua ndangĩhota it already affects your mental tondu most of this action yumaga akirini and the third thing no korwe na mathina ma mikiha yake ya thakame the blood vessels tondu nyuramenya ni undu wa erection ni thakame koragwo yukite koguo blood vessels yakwa gikoshi na thina then you have a problem koguo muthuri tocio ni twenda twikara tukamu assess tugaikara thina ke tukona no ni mateithikaga they shouldn't worry uria ndenda kwira andu muthi is that there is hope. There is Correct. A lot of hope. Correct. No new kwenda assess wote ni wonikane ndagitari mwega na and be patient. Andu makige kana ka bereri ni mari guoya muno. Taru ukaigwa ringi mundu akiuga atiriri ndiramenya niki mwiri wakwa rathi na mbere. Changes zile shuka nginya mwiri-ini no si affect nginya mwanaume. Pregnant na igwa ndina mieri 3 na nithite nginya thibitari no kura gutiratiga no mwana ndirerwe sawa. I think nyarenda kwasi nie kufatara kuassesswo wega tondu ndwagiriru no gukorwo ukiura wina nda no hote gwiciria no ukorwo ni njogu yaku yake ya mwana placenta ikarite guru na ni wega kumenya placenta iyo ikarite ha no itiritwo na ikare wega no depends on haria ikarite koguo agikorwo ni tijoru muno pregnancy kinene haga ni ku migrate atige ku bleed no kwina area ona tutiendaga maume ibaikare bed rest for 9 months ni undu uria njogu ya mwana ikarite koguo ni wega athia hurwo bica njega amenye kiria kiratuma iyo bleeding it shouldn't happen haya ni dagitari both my fallopian tubes mikiha yakwa ni blocked githie ngikwo surgery but the tubes were fully blocked netegeka nigetha ngekana he undu he njirenge the tubes are fully blocked na niathiete surgery maita maingi ai mwe ndadigite ni maigana agite for a surgery. Well, it's good to know. Ni wega nyama ciuria ciri mwe ni difficult kwa seso tari na murwaru kamenya history yake na kiria giatumire tubes blocked itwike blocked yeah, but there's always a solution. There's always a way. Dikwenda kumwira ndeko gia mwana hatiri undu tutagihota ku figure out no twabite kumenya thina wake na kwina andu specialist na niguo tu rifaga kuri andu aria specialist na wira ucio riu niguo makakiota kumuteithia. Haya, mtoto wangu alikufia kwa tumbo a few days before delivery. Pole. Niki kiko kiatuma mwana atigiti hani gociarwo, yani mwana ni almost gociarwo akwirenda thina ucio gikorwo arike. Hau hakoragwo he haritu muno no ni hakoragwo na many problems. So first of all kwina aria bagikorwo mutumia ndaratwira kana we ari na thina. Yeah, mutumia wina hypertension, mutumia wina diabetes, uncontrolled sugars. Yeah, rimwe ciana ni nyogagwo ni ndawata cord. Yeah. Yes. Umbilical cord. Especially agikoni kama ni mrefu sana. Yeah, ugakora kana ni gaitirwo gitogu ya mwana. Koguo ni hakoragwo he distressful but it happens. No ndagitari no ahote gutariria uria akuciarithia ikono. Uria waguciarithia ru how at the point of uria waguciarithirie ni ukuhota akimenya tondu niarona mwana na niarona circumstances ni gukwira kiria giatuma mwana ucio kwe na ni to encourage aciaria ya ciana mwana agigakua enda kana tari mukinyu ona gikorwo he ni haritu ni ma encourage agameke postmortem tondu gika postmortem ni ukuheo horo wa mwana ucio hota kurwo araina thina wa mwiri genetic problems kana mashida za maumbile iratuma ati mwana ucio ndangiraciarirwo no ni kuheaga thayo a certain peace koguo ni encourage aciari please weke postmortem mwana agigakua
Igo tumenye. Haya, ni watariria wega. Ndorio nguria atiriri, I'm 41 weeks pregnant. Na dire ndrona labor. Ni atenjagirire gwika. Athie thibitari. Wiki 41 ni ngiru. Yes. Athie thibitari ndio circumstances ciake ndio ni mwana wa kaigana ndio mwana igana atia no 41 weeks. Ni mwana na angĩkorwo aratara wega ucio ni mwana wagirirwo ni guciarwo na kwina atumia matagathie into labor koguo ndugeterere mucie please ni athie thibitari. Okay. Haya, my menstruation cycle comes twice a week. Is it normal? Twice a week. A week or a month? No karada kuga twice a month, no andikite twice a week. Okay, it depends. Angĩkorwo ni mweri muraihu Tareu, you have March has 31 days. Yes. So if you had your cycle at the beginning of the month, na new calendar yaku ni 28 days. Onareu, at the end of the month again you will have your period again. No, agikoro nyura bleed after like every 2 weeks. It's not normal. It should be at least 21 days. Koguo ni wega okay aseso tumenye thina wake ni uriku. Mathina mama kwaga mwana ni marathi ginya magicungiriria ginya andu kuritihirwo ni meciria. Nera affect both gender na pressure ya kuma kuri aciari, pressure ya andũ arĩa mũceraga nao. Ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte ũkaritũhĩra mĩciĩ mĩingĩ. Nĩ wonete andũ mena stress ginya mũndũ aroya maratathi bara nĩ tondũ wa kwaga mwana. Kwaga mwana na mathina mangĩ maingĩ. Kũgĩkano na mũndũ na pressure. Na nĩ ngwenda how wa mention pressure. Nĩ tũkoretwo na tendency gaka mũndũ nĩ ahikire ũkamũria ũgaciara rĩ. Kana urenda ukotara kiongerera kangi mundu ndendaga kurio guo tondu nduramenya kana matirageria kana ni kwaga magite koguo tutige ukorwo ni turamahe pressure tondu Ngai no heanaga ciana na ni Ngai uwi koguo riu rimwe ni turamahe pressure no korwo ageretie nawe ni ndio ndukumujaji kuga ati uyu na ndarenda guciara. Haya, ndirathire thibitari ndero ndina PID ni ndu na no itumenjage mwana. Pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease ni infection ya the pelvis, the pelvis area na agia kuthondekwo riu iyo ni itumaga na mikihi gatuika blocked na no age mwana and also could depend na bacteria ira cause PID koguo ni wega thia thondekwo quickly. Yes. Haya, ngoretwo ndikiko ni miaka 20 na twina ciana 4 no riu ni na mutumia akwa tungi have sex ni airaga thakame muno icio ni thina. Please ndiye ni ari arorwo no ni kwenda thia roro cervix yo yake immediately ndagiru ni kurwa kura thakame how no okorwo hena thina tumurito cia goka immediately. Okay. Mimi niko na ball alafu natoka vitu za white na nikikojoa nasikia kauchungu. Ball iko na mwezi mmoja. Nwanitoria atariria mwiritu cio so that's okay. Nyekwenda thibitari kogwe na infection. She has a fungal infection. Nitorege na discharge ya white hana tamala na nyaraigwa ruwa githuguma. Kogwe ana infection ya bladder urine and probably infection ya cervix. Kogwe githini guthondekwa. Na mathie na partner yake ucio menda guthondekwa mariri. Yo ni STI. Hedi nauga ni STI. No igwatanio that fungal infection. Koguo ni mekwenda mathie maruru mariri. Okay. Nikio doria nigetha hathere tondu mundu arume mangigwa ati mundu muthie na mutumia ni wajagia kwirika gwathia atia. No, but nyamya no murona na kimwiri koguo kire na kio rahota uko infect even if it's a fungus. Koguo ni wega muthie muthondekwo muriri. Mtoto wangu alikufia tumbo 2 weeks to delivery. Daktari akaniambia ni maji ilikuwa mingi. Shida ucio kora rithi no liko. Kwena andu riu ri maji kikuwa mingi sometimes ni gwirire kuna maini maria mairagwo amniotic fluid. Sometimes no ukore agikoro maini maigi ni kuga mwana ucio dara swallow. Todo fluid ile koragwo daini generatagwo ni mwana ne reduce ni mwana thuguma the fluid comes mwana swallow fluid gekatia so there's that balance ate koguo mai mau ni mwana anyuaga koguo gekano na maini maigi one of the problems one of the many ni nyingi but one of the many problems ni kuga ati mwana darahota guswallow mai macio ni kuga mwana na gathina. Okay. So that could have been. I don't know. No, I mean, agaga yaki uba mundu. Na nikio drauga postmortem is very important. Tondu ni tungiamenyire kiria kiratuma fluid ni ra produce
no it's too much yeah probably the mwana ari na thina na ni mwana wagire ku regulate ko thini mwana ni wewe regulate kiria mai masho by and large haya my first born akona 20 years na nilikosa mwingine kabisa but periods ni kila month na ni regular da nakana karega kana miaka 20 geretie gucaria gakeri gakaga na nie ndine thina wa my periods no nyora menya kugia period tikuga ati no ugie mwana okay having periods is not a sign of fertility yeah it's not a guarantee ati no ugie mwana koguo mutumia ucio ni angiarorirwo na muthuriwe na no kone matungia menyire hari athina uri but I don't know ni araigwika taiganire na kana kau kamwena no wega kwenda maretia namba yaku ni ngoda ikare okimecirege nigetha ngũkwĩra kahinda ga kũmenyana gakanjira keretu gako kena miaka 15 gakoretwo na bleeding for 1 month and weeks and koguo ni keretu gake tawarike keretu gako kena miaka 15 na akoretwo ari na bleeding kana kura thakame kahinda ka mweri umwe na kindu wiki igiri uguo to ni weeks ndamutwara kwa gynecologist araheirwo dawa cia family planning yanywe meri 3 is it safe okay is it safe yes uko depend na thina uria ndagitari aronire no 15 oko ni hindi karambiriria periods na ni kuga ati cycle yake is not regular ni hindi mwiri urageria kunormalize koguo yes it is safe usually ni maheagwo the lowest dose tondu ni hormones iraheo niguo mwiri wake ugerie gwicokaniriria yeah and also niguo atige ku bleed muno tondu mundu ku bleed mweri umwe is a problem niguo koguo I think it should be safe no ni mekwenda ma monitor na my keeping close touch na dagitari hemudo na tutikumutuira cira niwe watwira mai atira ira dagitari ni daruta nda igiri nimetoa 2 pregnancies na ndiracaria kana na ndirona okay ndanatwira the time kuma riria arutire nda yake ya mwisho niri no ni makoragwo na thina aya mathia kuruta ciana na tutiramenya mararutira ciana iciku sometimes magiaga PID the PID ria njaririo horo wayo ni undu wa uria marutirwo ndeo kana uria mambiririe kumiruta then ukaona riu mena tubal blockage kana mathina mangi koguo ingenda kumwira please be assessed and nituone kana uhote kugia mwana nilipata mtoi in February mwezi wa eri then after 6 weeks periods zikarudi is that normal yes cause haijairuti tena nigiaga igeshoka ikiura koguo riu ina periods so shokire igethie that's okay I hope ni arongithia mwana okay koguo ukiongithia mwana tonginya cioke no ugiena iyo hormonal fluctuation no kwena andu mongithagia mwana na periods ikadisappear even 8 months 9 months 2 years na ni sawa no kwena aria cicokaga after 6 weeks koguo it is also okay he uratwira atiriri we ona na kimwire na muthuri wake ri ni aga kindu gitagwa urine retention ate whenever I have intercourse with my partner I urinate in bed and I can't hold it one wa kumathika ndikumugweta ritwa she urinates in bed okay I don't understand that. Is it orgasm? Is it you know or anakuanga na shida ingine so I don't Darata ko hold urine after no ko hena thina we'd have to assess and see I don't know tikedo kirioka sounds interesting I'd have to check and see okay I have not seen period for the last 1 month why danatira miaka yake ni wajira mundu yoragia hecu ni mundu ri hota kuria nwana na urathomithia ira ndagitari haya okay kajira tiriri nimekaa for 3 years bila mtoi lakini bibi yangu huwa period yake ikirukaruka shida ni nini please usikao ni muthuri wa andika period yake inarukaruka koguo riu ni muthuri uratwira anti mutumia noguo kama riu ri ndaratwira ka mutu okay ni aracaria mwana niguo arauga for 3 years koguo ni kuga probably matirahuthira ndawa niguo no agiko period inarukaruka ni kusema maybe the woman has hormonal imbalance and that's why period ni irregular koguo ni ara acuru ni marauga muke tuma assess tumenye ni na hari ori haya ndera kama guka nigetha turikiririe tondu mathaa make muri ni makinya kama unioka kama ni gukaroka Ndeke nigetha wikwe na ukamenyaga atiriri nikurikia turarikia no he mundu wanyandikira aranjira atiriri niulizia I still have 1 kid and in 2015 I had a stillbirth since then I've been trying to
get pregnant but nothing na so kagega not carefully ne de fibroids. Okay. I don't think fibroids need to mundu age kugia mwana. But maybe they can lead to other issues. Na fibroid not to me by the mwana ume. You do especially fibroid nene. Yeah. But that having said, no ni kuvatara kwa assess. Na urahariria na back tondu ni sitio hapo na ndugine no ragatiri ni maundu mau matigeta kwandika nimekwenda moke muikare na othi wajira mundu agiuka ena gathina gothe wambaga kumuria atia what are the niki wa ufataraga nigetha umenye hari okwanjia usually mundu wina thina a good history yeah tukaria ngamenya uria tuire ambiririe period ciake atia ni anywete dawa muthuri wake mariletaga atia ni ari aciara ciana cigana wathiri atia ena bisha ko mundu ena bisha ena lab test arieko ni aria investigate wari niguo tukagia the clear picture of thina wa mutumia, then we can be able to help. Tuhe namba yako kama wina kiria ugicaragia kama ugicaragia kiuria namba yaku iria mundu angigokinyira ure no nyende andu aria makienda kunyita matume WhatsApp tondu ri mungihura thimu ndiotaga na ni nguririkana ndona WhatsApp slowly ni gucokia so 0737 46 9906 micokere rigi 0737 46 9906 ukinitumia WhatsApp ni gucokia na nitukunyitanira. Thank you muno kama kiria dona andu mena thina wa kugia mwana makiria agia mwana wa mbere kuona wa keri ni rugano hakanyitana ni haranyitana ndagitari joke gatire na fibroids kana fibroids ciri hagoneke kogo fibroids ni growth cia nyungu ya mwana ya mutumia and ni very common amongst Africans yeah na fibroids cikuraga ni mutumia fertile you're a fertile woman na mutumia utaragia mwana tondu nyungu ya mwana yagirwo ni wikata gukorona ikikuria ciana so fertile women utaragia mwana then you get fibroids koguo gikakorwo ni waciarire tene na wina gap ya miaka 10 utari uraciara ringi you're likely to get fibroids yeah na kana mutumia wikarite atari aciara for a long time then they get fibroids thina ni ati fibroids no irehe complications na ni koguo ni sheda ko assesswo na ni sheda we remove them na atumia magathi na mbere no turo uguo tondu githomo kine gikondituhira cikuria nyungu-ini ya mwana ni rutagwo yo nyungu ino kauma mundu agatigona akahererwo ni thina ucio riu angikorwo ni urikitio horo wa ciari yes no angikorwo no urakibatara nyungu ya mwana tondu urarikia guciara turutaga fibroids icio ciene kwina iri koragwo cie thiini na iri ngoragwo cie nja maybe njoroge we should do a session on that some are inside some are outside but it's uterine kogo they are related to uterus ni muri miaka ya gutiga guciara ni kuri miaka ya gutiga gutire miaka ya no mutumia nyoramenya he handu hakinyaga kane mo ni guciara naturally menopause mundu agikinya menopause yukana miaka igana uko depend na mutumia but between around 50 45 50 kuna unfortunately magia menopause tena nyodo wa mathina so no kaigiru kuma 50 ni hinya muno kwa around 50 no magia de dasharithia mutumia wa miaka 54 ya yeshara thank you muno dagitari twake na muno utana the menopause ire mundu kinyete yo yari mutugo wake takurakara gukena muno nyodo wa hormone ire rathie githiraga ya mwiri estrogen ni hormone ya mutumia is what makes us women ni etumaga tuthakare tutuike cheerful supporting the woman oria rathi estrogen githiraga riu niguo tugiaga tumathina hot flashes kurakara libido igathira dryness kona mena mathina macio no tuma supportaga women in menopause riu nyamya rangi kuigia menopause wina miaka 50 na ikoni ugakuona miaka 90 you have 40 years of life isn't it sikogo tuma supportaga niguo maikare no turo mwega roga ngwiraga atumia uria mombeto tamba message yako cia thira mwira atia kuma tafadhali sijapata hiyo namba vizuri joroge ambia daktari atumie sio the message matina menyita na wami bana ihenya muno kana kanwaiga na ihenya 0737 46 9906 nishokera ringi 0737 yes 46 9906 thank you na magihota ku WhatsApp please ni wega kutinda
taru nä ndramenya nä rarera harä rä nä må gocoka må kä aranä nao na nä wega må no nä ndå wa gwä tä kä ra å ka ndagätarä na nä twaikara kä ndå ta wiki 2 3 rä nä gå gwä ta tondå ndona å horo å cio wa rä rä nä tå rageria twä kä te maå ndå mothe tå gathiä kwä ndagätarä tå gathiä gwä ka atä a kwaga mwana nä a very very serious concern na nä mwana wa kerä na nä kwaja ngiuma Kamau please å gä kana korwo Ngai nä agå tanahä na mwana ona ngä korwo ndå rabangä te mwana å cio please arĩa mathiaga kũruta ciana nĩ ndũ njĩra he warutĩte twice na rĩu nĩ aracaria mwana no ndĩmahoye ũragĩkũ kũrera mwana ũcio nĩ hinya ndũkarute mwana ũcio tondũ kwĩna mũthenya ũgabatara mwana na no menya rĩu kũrathiĩ ũraruta rĩrĩa wĩna thĩna no ugacoka maisha maku makagira ukaga mwana hindi ĩrĩa ũngĩhota koguo Ngai ũkamwĩra thengio nĩ wahe ũyũ kenjikare nake tondũ wahota gũkorwo ũcio no we agakũhe na Ngai nĩ woheanaga ciana koguo ũngĩkana nyita nda na no kũndĩrabangĩire we shukuru Mungu rera kanaga no ndũkwĩ nda ya kũnyitwo ĩyo nayo nĩ tofauti onayo mwana nĩ mwana na mwana nĩ waku mwana nĩ waku hau no tũgũtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũroraga ũhoro wa thĩna ũcio wa kwaga mwana na ngwĩhoka ndarora ndũmĩrĩri nyingĩ mũno haha na ndamenya twĩna topic tũgũkorwo nayo na ndagĩtarĩ ũyũ tagwo Njoki Fernandez na nĩ hena namba yake koguo mũndũ no aranĩrie nake he andũ matangĩhota kwandĩka no ngwĩre atĩ ũguo ndagĩtarĩ aiga wagĩa nda kana wĩna gathĩna o gothe tigĩrĩra nĩ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tondũ maũndũ mamwe matingĩhota gũcokerio haha studio tondũ no nginya ũthiĩ kũrĩ we agũthime akũrore agũthũrime wega nĩgetha ahote gũcaria kĩhonia niĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji ho no tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ kaindaka niĩ ndĩrenda kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa thaa 3 nĩkĩo ndĩranengera Kamau anyitithanie hatige kũnyitana atwĩre bye niĩ ona bye yakwa ũmũthĩ nĩ njĩra ya kũria Njoroge wa Gĩthĩnji kĩũria